Tũambĩrĩrie service itũ na rwĩmbo 483 rwĩmbo 483 Ojarahore mwathani ojarahore jetereire Jesu kũigua mũgambo waku Ojarahore mwathani ojarahore jetereire Jesu kũigua mũgambo waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiganio icigo ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkũũkĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkwa Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku Mwathani agocwo nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani mahinda maya ma rũcinĩ tuoka kũgoca Mwathani na kwambararia rĩtwa rĩake na kũmwĩra nĩ mwagĩrĩru mahinda mothe nĩ tondũ we aikaraga Ngai na aikaraga aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake hĩndĩ ciothe na nĩ mũnene gũkĩra maũndũ marĩa mothe tuonaga gũkũ thĩ ona nĩ mũnene ona mahinda maya gũkĩra COVID-19 ĩno ĩtũmĩte andũ mahingĩrwo nyũmba yake tũkwambĩrĩria ibuku ritũ rĩa thara na mahoya hau karatathi ĩmwe ndũkagwate gũcirithia ndungata yaku amu gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo ũngĩtuĩka mũthingu mbere ya maitho maku tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokeka na nĩ mwagĩrĩru na nĩ wa gũtũkirĩra mehia maitũ ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wĩ igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake
ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ wene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ hĩa nyamarĩku, ngaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũmũra iromo citũ, na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani ho tũteithie. Igo njega yaku rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩnake
Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuoneka thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ mũrango wa kerĩ kwambĩrĩria mũhari wa 19 nginyagia wa 22. Athamaki wa kerĩ mũrango wa kerĩ mũhari wa 19 nginya mũhari wa 22. Na nĩ ngũthoma. Nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ atĩrĩrĩ, twagũthaitha tarora handũ haha itũũra rĩrĩ rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno, o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkwĩonera. Na rĩrĩ, maĩ maho nĩ moru, o naguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherei kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Nao magĩgatwara harĩ we. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ. Akiuga atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya, gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ, kana matũme bũrũri ũhunithie ũhiũ. Tondũ ũcio maĩ macio makĩninwo ũũru wamo, ũkĩaga gũcoka kuoneka ona ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũhoro wa Elisha watariĩ ũcio arĩtie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame na igũrũ na nĩguo tuge wĩtĩkio wa atũmwo karatathi 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ ngwĩta gĩkundi gĩa praise and worship gĩũke nĩgetha tũgoce Mwathani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, he, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, he, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene Baba, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wabarario, wabarario we wa magegania. Wabarario, wabarario, wabarario we wa magegania. Orogero we wa magegania. Orogero, orogero, orogero we wa magegania. Shida shitoma Mwathi wako nyondo washe mwanene. Orikeire oratoro kumahio. Ereshe nyondo wakarua kue. Imani yamokera mokereshio. Tadasha kwa kumani nine wakwa. Ekorese we mwela we mwela. Kiapara ewa mobe na lushio. Kinyatene kera mokereshio. Tadasha
kumoni nine wakwa wemwega yapara lewa mone narushu inatene nikia Yesu makofi hallelujah hallelujah makofi kwa Yesu Gakosha, ekemaino erenge gakosha, dona motaboroka amae iyaine gakosha, danora iremaine gakosha, ekemaino erenge gakosha, dona motaboroka amae iyaine gakosha, enewe iremae merele, bare Shirae maetoke Azaya kumusa Elio nakugasa Darara ire maine gakosha Dekemaino eroine gakosha Donamo taboro Wama eiya gakosha Netokaina ga hosana Hallelujah Netokaina ga hosana Sovedoro kaletente kakanane Netokaina hosana Netokaina hosana Hallelujah Netokaina hosana Sovedoro kaletente kakanane Netokaina hosana Netokaina hosana Hallelujah Netokaina hosana Sovedoro kaletente Netokaina hosana Shari madani wa veru Tumetahia Magena magetago vila Twabata na mwere wa roho Gashai garito Gashai madani wa veru Magena magetago vila Twabata
Somebody just appreciate the Lord. Abararia mako maku. Wera mwanthani ni thengio rucini ruru rwa umuthi. Nitwagotea Jehovah. Nitwakwambararia. We thank you, Jesus, for who you are, oh God. Gotirena moratata Jesu. Gotire. Gotire ngai ungi uhana tawe gotire murata tawe gotire mwihokeku tawe anekio ngai nitwakwambararia nitwagotea nitwaiga wewe mwega ngai we mwagiriru baba na nikio twambararia ritwa riaku itheru rucini rwa muthenya wa umuthi thengio ngai ni undu wa gutuiguira tha thengio ngai ni undu wa gututirira githithi giaku thengio ngai ni undu wa gutuhe kamweke kangi tukugoca rucini rwa muthenya wa umuthi ritwa riaku ngai rirogocwo ritwa riaku ngai rirokumio thengio tondu ni wikite maundu manene na makugegania thiini wa miturire itu ni utugitirite kuri mogwati ngai ni utugitirite kuri mirimu mwathani ni utuhumbite wega waku na riri waku mwathani ni twagutia rucini rwa muthenya wa umuthi twahoya mwathani uturekere mehia na mahitia ma ngoro citu twakuhoya mwathani uthi na mbere na kuoya ithenya riaku thiini wa miturire itu twakuhoya mwathani uthi na mbere na gutunyita na guoko gwaku kwa urio kwa uthingu twahoya ngai guthi na mbere na gutongorio niwe ni tondu mwathani tutingihota tutari nawe ni tukuonete nginya haha tukinyete rucini rwa muthenya wa umuthi na nikio twambararia ritwa riaku ngai twiga wi Ebeneza thiini wa miturire itu ni tukuonete thiini wa micii itu ni tukuonete kuri ciana citu ni tukuonete kuri mawira maria tuhete mwathani ni tukuonete thiini wa bururi witu twagoca ritwa riaku itheru ngai twanirira ati uri giti-ini giaku kia unene ngai norio ngai gwata mahinda maya baba thengio ni tondu we wi mwega na wi mwagiriru twahoya mwathani gucererwo niwe rucini rwa muthenya
wa ũmũthĩ. Tũhoya Mwathani kwarĩrio nĩwe Ngai. Tũhoya kũheo hinya mwerũ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, ona ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twakũhoya Mwathani ũtikĩre gũtũcerera rũciinĩ rũrũ Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ. Ũngĩigananio na kĩ Mwathani? Ũngĩhananio na kĩ rũciinĩ rũrũ? Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani, arĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩmwe gĩaku nĩ kĩiganu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmacerera nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa marwarĩtio makinyĩrio ũhonio waku Ngai. Arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa tũkwarĩrio rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩra kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩhoka, na we ũgũtũũra wĩ Ngai witũ tene na tene Jehova Ngai. Amũkĩra ũgooci wothe Mwathani, nĩ tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩ we Mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Amen and amen and amen. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai, nĩ gũtũrathima. Nĩ wega Ngai, nĩ gũtũhe muoyo. Nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai, wega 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 mũno. Nĩ wega Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. No tuthiĩte wega. Mahinda maya nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ na nĩguo tũgoce Mwathani na rwĩmbo 34. Jesu tũrathime. Jesu tũrathime, tũkĩhoya tũrĩ ciana ciaku. Tũheage hinya, tũgĩthiĩ na mbere. Ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega. Tũhe ũhareri ngoro-inĩ citũ. Tũma tũmone tũrĩ ciana ciaku. Joshua nĩ ũkũhoera mwothi na gĩcunjĩ gĩa 10. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa tũrathimĩte, na makĩria ũkarathima mĩhuko itũ ona mawĩra maitũ, na nĩgetha tuone gĩcunjĩ gĩa 10, tuone mĩhothi ya kwĩyendera, ona ningĩ tuone indo cia kũheana nyũmba-inĩ yaku. Twakũgoca nĩ tondũ wa ithuĩ twaheana twĩ gũkũ kanitha-inĩ, ona arĩa maraheana through pay bill Mwathani. Ũtũrathime ithuothe Ngai, ona ũtwĩke wega. Na arĩa maheana gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, ũthiĩ na mbere makĩrĩrĩria wendo waku Ngai, tondũ wĩ mwega. Gĩtwĩke wega, twarithie indo ici Mwathani, nĩgetha ikĩruta wĩra waku, na ithuĩ twĩonere kĩrathimo. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 Mahinda maya ndĩrona members a kwaya ta meyaingaingĩ, ndĩrenda kũmahe rwĩmbo magoce Mwathani. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho. Rĩrĩa atheru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ndĩho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe.
Thank you kwaya itu tumahurira ruhi ni maingoca mwathani wega namo mahinda maya niguo tuigue kiugo kia mwathani tukugoca mwathani na rwimbo 452 ni uhoro mwega atia na wa gikeno ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu ni kirathimo kingi na thayo guturanagia hamwe nake ndore nake nani nadikonaga mogwati ndore nake njikarage moko-inĩ make nĩ wega atĩa ndo-inĩ ingĩtwarana na Jesu mĩthenya yothe njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga na Jesu ndore nake na ndikonaga mogwati ndore nake njikarage moko-inĩ make. Nĩ wega mwathani tukĩigua kiugo gĩaku Ngai twerekereria moko-inĩ maku na nĩgetha warie hamwe na ithuĩ tũgũkũ kanitha-inĩ ona arĩa marerora me mĩciĩ kana harĩa mũndũ arĩ
twakũgatha nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Ngĩaria kiugo gĩaku Ngai, hũthĩra na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Harĩa twĩ gũkũ, Mwathani agocwo. Acio mwĩ mũciĩ na harĩa hothe mũndũ arerorera gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona nja wa bũrũri, Ngai aromũrathima tũkĩigua kiugo kĩa Ngai ona tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa twĩtĩte twĩke. Hamarĩtwo nĩ Joshua Njenga wa Wairimũ, nĩ honoketio nĩ Kristo na ngakena mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkũgayana kiugo hamwe na inyuĩ. Twathomerwo kiugo kuma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ, mũhari wa mũrango wa kerĩ, mũhari wa 19 nginya wa 22. Athamaki wa kerĩ, mũrango wa kerĩ, mũhari wa 19 nginya 22. No itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho nĩ kuona njagĩrĩire kũrũgama haha na njarie kiugo kĩa Ngai. Ona inyuĩ mũkĩroragĩra harĩa hothe mũndũ arĩ, nĩ tũĩ ti kaũndũ kahũthũ, nĩ tondũ no tũrakĩhũthĩra mbeca na nĩgetha tũkĩgũre bundles na internet nĩgetha twĩrorere. Koguo tũkũmũcokeria ngatho ona tũmwĩre Ngai amũrathime. Ibuku rĩrĩ rĩa Athamaki wa kerĩ, mũrango ũyũ wa kerĩ, kana kuma Athamaki wa kerĩ yothe, tũrona mũrango wa mbere na wa kerĩ, Elija akĩoywo nĩ Ngai na akoywo kana akaharĩrĩrio wega nĩ tondũ nĩ ekuoywo nĩ Ngai na nĩgetha ambate igũrũ. Na mũrũmĩrĩri wake kana mũteithĩrĩria wake wetagwo Elisha agĩkĩmwĩra, niĩ ndũngĩndiga oro ũguo. Na agĩkĩmwĩra, ũkwenda atĩa? Ngwenda ũngaĩre hinya waku maita merĩ. Nake Elija akĩra Elisha, rĩrĩa ũrĩnyona ngĩthiĩ nĩguo ũrĩkinyĩrwo nĩ hinya ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa Elisha akĩonire mwathi wake agĩthiĩ, agĩkĩamũkĩra hinya maita merĩ. Na tũkona atĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Jericho nĩrĩo Elisha aharingire kĩama kĩu kĩarĩ kĩa mbere. Na tũrerwo mũhari-inĩ ũcio wa 19 atĩ andũ a itũũra rĩrĩ nĩ gwatũrĩte maĩ me marũrũ. Na matũire me marũrũ ũũ atĩ ona kĩrĩa gĩothe marĩmaga gĩtiakũraga nĩ tondũ maĩ me mathũku, gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ wa tĩri. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkona Elisha agĩkinyĩrwo nĩ andũ aya a gũkũ itũũra rĩa Jericho. Itũũra rĩa Jericho rĩarĩ itũũra ithaka mũno. Itũũra rĩa Jericho rĩarigicĩirio nĩ rũthingo. Itũũra rĩa Jericho he rũĩ rwagereire hakuhĩ naruo rwĩtagwo Jorodani. Koguo rĩarĩ itũũra ithaka mũno, no nĩ rĩagĩte kĩndũ gĩa bata na kĩa goro mũno. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ maĩ marĩ marũrũ, maĩ matianyuĩkaga, maĩ matingĩarĩmire oro nakĩ, maĩ ma kũu matiarĩ mega. Mwathani agocwo. Nake Elisha rĩrĩa akuhĩrĩirio nĩ andũ aya, mũhari wa 20 ũgakiuga atĩrĩrĩ, nake agĩkiuga atĩrĩ, ta ndeherei kanyũngũ kerũ na mũgekĩre cumbĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe. Elisha rĩrĩa onire maĩ maya nĩ marũrũ na andũ aya nĩ mamũkuhĩrĩria, akĩmera mamũrehere kanyũngũ na thĩinĩ wako mekĩre cumbĩ. Na ndaigana gwĩkĩra cumbĩ ũcio o harĩa akinyĩrĩire, ambirie agĩthiĩ nginya agĩkinya itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kuo thĩinĩ. Akiuga atĩrĩ, mũhari wa 21, Jehova oiga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya gwata rĩu matikanacoke gũtũma kũgĩe gĩkuũ. Mwathani agocwo. Elisha akĩarĩria maĩ macio, ti ciugo ciake hararuta kanua, aroiga Jehova oiga ũũ, kana mũtũme bũrũri ũhunithie ũhiũ. Tondũ ũcio maĩ macio makĩninwo ũũru wamo. Mwathani agocwo.
muthenya wa umuthi thiini wa miturire itu thiini wa bururi witu thiini wa family citu thiini wa maundu-ini maitu maria twikaga no gukorwo ni gukoretwo no ururu muingi. Mwathani agocwo. No gukorwo ni gukoretwo na mathina makarehe ururu thiini wa muturire waku. Ithuothe turarira ni tuhingiirwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithuothe ni turarira economy ya Kenya ni twikite nduru. Ithuothe turarira thiini wa bururi witu kwina thina muingi muno. Twarora politics, twarora COVID-19, twarora uria turaigua kwina ng'aragu miena ingi ya bururi witu. Ni turagerera ihinda riritu. O ta uria Jericho yagereire ihinda riritu ria mai maitura riu kurura. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai agituma ndungata yake yetagwo Elisha, akimituma na ciugo ici. Jehova oiga ũ, nĩ ndathondeka maĩ maya. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi Ngai nĩ aratwarĩria ngoro-inĩ citũ. Muthenya wa umuthi Ngai nĩ ararĩria bũrũri witũ. Muthenya wa umuthi Ngai nĩ ararĩria kanitha, akoiga atĩrĩrĩ, nĩ ndathondeka maĩ maya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndathondeka mĩtũrĩre ĩno. Nĩ ndathondeka ngoro ici. Nĩ ndathondeka family ici cithiĩte ta igũthinĩkana. Nĩ ndathondeka bũrũri ũyũ ũthiĩte ta kũhwererekera. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Twaina rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu. Na thengio nĩ tondũ Ngai aragia kũgerera njĩra itiganĩte, na nĩ amenyaga kiugo gĩake no nginya kĩtongorio. Bwana Yesu asifiwe. Ndigwĩciria mũmbi nĩ ũrakĩrĩte ũbangĩte nĩ ũkũina rwĩmbo rũu, no Ngai nĩwe wa kwarĩria atĩ gũtirĩ mũrata ta Jesu. Ũngĩnina mĩrimũ ya ngoro, ũngĩnina mathĩna maitũ, ũngĩtũhonia, ũngĩtwehereria mathĩna marĩa mothe tũragerera, nĩ tondũ nĩ mũrata Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi ngwenda gũkũmĩrĩria nyũmĩrĩrie bũrũri witũ atĩ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ngai ndakomete. Ngai ndacũngĩte. Arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ arona thĩna ũrĩa wothe tũragerera twĩ ta bũrũri. Nĩ arona thĩna ũrĩa wothe tũragerera twĩ ta thĩ. Nĩ arona thĩna ũrĩa wothe we ũragerera ta individual. Akoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũrata take. Na ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Elijah atũire itũũra-inĩ rĩu rĩa Jericho, no gwabangĩtwo Elisha nĩwe ũkũnina maĩ macio ũrũrũ. Na nĩkĩo tũrona Ngai akĩoya Elijah, nake Elisha agatigĩrwo hinya ũngĩ maita merĩ. Ũcio nĩguo hinya Ngai atũhete. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwarĩria mĩtũrĩre itũ, wa kwarĩria mathĩna marĩa mekuo, wa kwarĩria thĩna ũrĩa ũgũkorete, ũkoiga Jehova oiga ũ. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a itũũra rĩa Jericho nĩ monire thĩna wao na magĩkora ndungata ya Ngai. Nginya rĩrĩa ũrĩona thĩna waku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũmenyithie kwĩ Ngai, noguo arĩkũninĩra. Bwana Yesu asifiwe. No waikara ũguo ũtekũmũmenyithia thĩna waku, gũtirĩ hingo ũrĩamũkĩra kĩhonio. Mwathani akũmio. Andũ a itũũra rĩa Jericho magĩkora Elisha, makĩmwĩra maĩ maya maitũ nĩ marũrũ,
gutire kindu tuhandaga gikamera, gutire kindu tugethaga guku, ni tondu mai maitu ni maruru. Bwana asifiwe. Umuthi niguo muthenya waku wa kwira Ngai, uyu niguo thina urangia, uyu niguo thina ungiteire hinya, uyu niguo ndu ngorete. Ndaguthaitha Mwathani, honia. Bwana Yesu asifiwe. Ndaguthaitha Mwathani, honeria mwana. Ndaguthaitha Mwathani, honia itura ritu. Ndaguthaitha Mwathani, honia bururi witu, ni tondu ni Ngai na ni Ngai. Maundu meri tuguthoma thiini wa rugano ruu kana thiini wa kiama kiu Elisha aringire ni atiriri. Undu wa mbere, riria mai matuika ma gutherio, riria mai matuika ma guthambio, riria mai matuika ma kurutwo giko kiu no rurucio, ni gukaga uhonio. Bwana Yesu asifiwe. Riria wathie he Ngai wamwira mai maya makwa ni maruru, riria amatua matheru, uhonio umaga na thiini. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni atwiriire uhonio arikia kweheria maria mothe me thiini wa miturire itu. Bwana Yesu asifiwe. Tukona mutumia uria woiraga miaka 12 no gwitikia etikirie, na witikio wake ukimuguciriria he Jesu Kristo, akihutia nguo ya Jesu, akiamukira uhonio. Mwathani agocwo. Riria ngoro citu cia thambio, riria miturire itu ya thambio, ni twamukagira uhonio kuma kwi Ngai. Mwathani agocwo. Undu wa keri ni atiriri, riria mai, riria ururu ucio weherio, ni twamukagira multiplication kana kuhurithania kwa maita. Na tukona muhari-ini ucio wa 22 ndungata ya Ngai ikiuga atiriri, tondu ucio mai macio makininwo uru wamo, ukiaga gucoka kuoneka ona umuthi, o ta uria uhoro wa Elisha watarie ucio aritie. Bwana asifiwe. Andu akuwe Jeriko ni maugaga mahiu maitu ni makuaga, indo twahanda sti twikaga cia gutherema, no kumania na muthenya ucio mai marikia guthambio, gukigia na multiplication. Bwana Yesu asifiwe. Gukigia na kuhurithanio maita, gukigia na kwamukira irathimo kingi na kingi, ni tondu mai ni matwikite ma guthambio. Mwathani arogituiguira tha muthenya wa umuthi, ario Sunday ya gatatu ya mweri uyu, Jesu Kristo ni arikitie kuma mbirira-ini. Jesu Kristo ni ahotanite, ona ithuĩ ni tukuhotana, ni tondu gutire murata ta Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ona ithuĩ ni tukwamukira uhonio, ni tondu gutire murata ta Jesu. Ona ithuĩ ni tukwamukira gutherema, ni tondu gutire murata ta Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ twi guku tukiuma murango uria, tuthi twareirie mathina maitu, tuthi twareirie ndwari iria twi nacio, tuthi twareirie guthinika kuria twi nakuo, na twire Mwathani aria kiugo kimwe. Bwana Yesu asifiwe. Inyuĩ muratwirorera mwe kundu na kundu, ariria thina waku, o toguo Elisha ahariirie thina ucio wari mai-ini macio. Jehova oiga ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe.
Gũtirĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe, ĩmwenyihia mũhoreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩo imathĩna maitũ, nĩo rĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Bwana asifiwe. Thank you muno Joshua nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩega kĩna hinya ya gũtuongerera hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere mahinda maya tũikarĩte kũu mĩciĩ-inĩ na tũgatuĩka aritũhĩre mũno, watũririkania atĩ gũtiramakania ũrũrũ wa maũndũ marĩa tũratũngana namo kũu mũciĩ-inĩ, tondũ Jesũ nĩ arĩkĩtie kuma mbĩrĩra-inĩ na nĩ aratwĩra nĩ egũthondeka maũndũ mothe, na ũrũrũ ũcio tũrona wa mũtũrĩre tũtigũcoka kuona hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani akũrathime na gwĩke wega, na inyuĩ inyuothe mũgũkĩte service ya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Ona inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ kũu mũciĩ, Jesũ amũrathime na mwĩke wega na mũheage mbeca cia bundles nĩgetha tũhotage kũnyitanĩra hĩndĩ ciothe. Niĩ ngũmũtongoragia nĩ Esther Wanjirũ wa Wagaca, nĩ honokete. Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gwata mahinda maya. Mahinda maya nĩ twakinya mũthia wa service itũ, tũtanaheo rwĩmbo rwa kuma nĩ Njeri, nĩ ngũria Rĩrinda Grace atũrĩkĩrie na mahoya. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ twakũgatha Ngai, we ũrĩ igũrũ mũno mũthamaki, we ũtũgĩrĩte gũkĩra ngai ciothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Ngai na twagũkenera rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Joshua, twamũhoera ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai wakwa, wĩtĩkĩre kũmuongerera ũũgĩ, na nĩgetha ohĩga na agĩa na ciugo cia kũhe ndungata ciaku, atuĩke wa gũtũteithia na wa kũrĩithia andũ aku mũthamaki. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia ithuĩ tũrĩ gũkũ na arĩa tũrĩ mũciĩ. Ngai wakwa ũtwĩke wega nĩ tondũ wĩ mũthingu. Na rĩu Mwathani tũkiumagara, nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũgitĩra Ngai wakwa, na twacokereria mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki, no twĩririkana gũgũcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday tũrorete Ngai, no tũrehoka nĩ ũgatũkinyanĩria na no tũkona ũtungata waku Ngai. Twagũkumia Ngai na twagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. God bless you na mwathi mũthiĩ na wega. Thank you. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ. Jesũ nĩ mũkori wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra. Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ, mũndũ witũ tiga
wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ no tũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ